Igana hau hao. Ngĩcemania na kairĩtu akĩngenia gaikiria mistari akĩnjĩtĩkĩra. Kaĩ gaiketĩkĩrie na ihenya atĩa? Nĩ thutha wa kahinda tũikara mwaka ũmwe ũguo. Mũkĩaragia? Tũkĩaragia. Gĩkinya handũ rĩu. Njũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũraria nĩ mũronana? Tũronana. Mũronanĩra kũ? Nĩ aroka kũnjerera kũrĩa ndĩraikara. Na gũcerera nĩ ũkũhiũkia kanyamũ? Haraka mũno. Ndakugeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩko wakwa nĩ namba ũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩagĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbarĩa marigũra nyamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Mũrang'a. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa kũndũ gwĩtagwo Kangĩma, gatũra kanini mũno kũndũ gwĩtagwo Kanyanya-inĩ. Twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha wĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩra thĩinĩ wa ũtũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family, the only family with positive vibes. Tũheaga andũ mweke wa kwĩyaria na kwĩitũra. Ona ningĩ tũkahe andũ mwĩhoko mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre. Andũ arĩa mena thĩna tũngĩhota gũteithia tũgateithia. Na kũrĩa gũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro tũgatwara kĩrĩgĩrĩro nĩgetha maũndũ mothe magatuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Nĩ tũkũririkanagia andũ a mwanya mũno metagwo Marvel Hill Safaris marakũhe hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa ũkorwo ũgĩcera kũndũ guothe ngwarabatara. No ũcere Mombatha, no ũcere kũndũ gwĩtagwo Nanyuki, no ũcere kũndũ gwĩtagwo Naikuru, no ũcere kũndũ guothe Mombatha, Mauritius, Dubai na kũndũ kũrĩa guothe. Acio nĩ gũbangĩra thabarĩ na gũbangĩra mũkawa waku. No ũthiĩ kũrĩa guothe ũngĩhota gũkorwo ũkĩenda. Mahũre thimũ kũhĩtũkĩra 0718 na nĩmegũgĩikia mbere. Na tutikwenda kũriganĩrwo nĩ andũ metagwo Phone Press Kenya. Karibu sana. Thank you gakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Ndĩna mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩ maũndũ maku mothe nĩmatuĩkĩte ma gũkorwo makĩgacĩra. O taguo ndakwĩra ndoka gũkũ ĩmwe kwa ĩmwe kumagia gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kangĩma. Itũra rĩrĩ rĩtagwo atĩa? Kĩbutha. Okay, nĩkuo ndoka kũrĩ mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ. Na ndoka nĩ tondũ ũngĩcũthĩrĩria thutha wakwa haha nĩho nyũmba yao ĩrarĩ. Na nyũmba ĩyo ĩrarĩ haha nĩ ĩrĩgĩte kũmomokerwo nĩ rũthingo na ĩkagwo na ĩgathira nĩ njĩra megũkorwo magĩtũtarĩria. Kĩu nĩkĩo gĩatũma njũke gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe nao. Twambĩrĩrie kũgeithio nĩ mũndũ ta tũgeithie arĩa maratwĩrorera haha no mere rĩtwa rĩaku. Nĩ ngũgeithia mwĩroreri njĩtagwo Cege wa Mũritũ. Gũkũ nĩkuo mũciĩ. Nĩ ithuĩ tũratuĩkire a gũtuĩkĩrwo nĩ ituĩka haha na nyũmba itũ ĩratuĩka ya kũmomorwo. Korakĩmaka? Aca ndiramaka. Ũtuĩkaga mũndũrũme agũa maita mũgwanja na agokĩra. Nĩguo. Thank you. Ũyũ nake nũ? Aha marĩtwa njĩtagwo Florence Muthoni. Niĩ nĩ mũtumia wa mũthuri ũyũ. Nyumĩte Gĩtugĩ ngahika gũkũ. Okay, umĩte o Gĩtugĩ? Nyumĩte nakũu Gĩtugĩ. Itũra rĩtagwo Nyangĩte. Ngahika gũkũ na nithuĩ twatuĩkire wa gũtuĩkĩrwo nĩ ituĩka. Ituĩka rĩa kũmomora nyũmba. Thank you. Toguo igua maikarĩte oro gũkũ. Waiga marĩtwa maku nũ awa? Cege wa Mũritũ. Cege gũkũ nĩkuo ũciarĩirwo? Gũkũ nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo. Mũciarĩtwo mũrĩ igana? Ciarĩtwo tũrĩ anake atatũ. Wee wa kaigana? Ndĩ wa kerĩ. Nĩ ũgũthoma? Nĩ ngũthoma, nĩ thomete nginya secondary. Twambĩrĩrie primary school wathire rĩkũ? Primary nĩ ndathomeire Kĩbutha primary school. Ngĩcoka ngĩhĩtũka ngĩthiĩ Kĩbutha secondary school. Kĩbutha secondary school nĩ ũkũrĩkia? Nĩ ngũrĩkia. Waima hau wathire kũ? Ndauma hau nĩguo ndambirie wĩra wa nduthi, ngĩhacũra na nduthi. Kuma hau ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩka driving, ngĩingĩra rori-inĩ. Nĩ ngoretwo ngĩthiĩ na rori ndĩ ndereba. Ona rĩu no ũthiaga nayo? Thaa ici no harĩa itarĩ gĩbarũa. Okay. Koguo nĩ ũkoretwo ũkĩruta wĩra. Thank you. We nawe magwĩtaga atĩa? Gũkũ magĩtaga Nyina Ataria. No Nyina Ataria? By the way kĩrĩtu karĩa ndĩragĩire gakwa gataninĩte mĩeri getagwo Taria. Rĩtwa rĩu warutire kũ? Nĩ ithuĩ tuoire rĩaku kana nĩ woire ritũ? Niĩ moire rĩakwa. Gaitũ kena mweri karorete mĩeri ĩrĩ. Nĩ makororete mĩaka ĩrĩ. We nĩ ithuĩ twagĩkire atĩ? Rĩu we ũgũciarĩrwo kũ na ũrererwo kũ? Nĩ ngũciarĩrwo itũra rĩtagwo Nyangĩte. Thomera kũu ngarĩkia nginya 8 nginya form 4 ngarĩkia. Nyangĩte nĩ primary? Primary school. Thiĩ Nyoki secondary school. Gĩkia. Kuma hau nĩ ndathire ha mũndũ saruni-inĩ. Ngĩambia kothi ga gũtumaga. Hau ũguo no twacemanirie. Rĩu horera rĩu nĩ hĩndĩ tũrenda kwambĩrĩria. Njũria atĩrĩrĩ, we mũirĩtu ũyũ wamuonire kũ? Mũirĩtu ũyũ ndathiĩte gũita mahiga na hau hao.
ngĩcemania na kairĩtu akĩngenia gaikiria mistari akĩnjĩtĩkĩra kaĩ getĩkĩrie na ihenya atĩa nĩ thutha wa kahinda nĩtũikarangire no gũcenjania namba kwarangagia gũceranĩra we rita rĩaku rĩa mbere kũmuona wamuonire kũ okĩte aitaga mahiga na kũu cukuru okĩte no athiaga na rori okĩte cukuru yarĩ na hau nĩo maitaga yo kĩrĩa nyangĩte rĩu hau niĩ kumĩra ũguo tatiza gũthiĩ nduka rĩ twacemanirie nawe rĩu rĩ mũgũtũngana barabara kana erori igũrũ erori-inĩ ũngĩona tarwe mwene rori ũgĩkĩrũgama tũkĩambia kwarangia tũgĩcenjania namba tũgĩikaraga kahinda ta mwaka ũmwe ũguo mũkĩaragia gĩkinya handũ rĩu njũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo mũraria nĩ mũronana tũronana mũronanĩra kũ nĩaroka kũnjerera kũrĩa ndĩraikara na gũcerera nĩ ũkũhiũkia kanyamũ haraka mũno te haraka mũno rĩu rĩ mwandicairie atĩ nĩ mũkũhikania thutha wa gũikaranga tuonire mũtũrĩre ũyũ ndũrabatara mũndũ ũmwe ndũrabatara hĩndĩ ĩyo wagũceragĩra gũkũ Mũrang'a ndaikaraga Mũrang'a hĩndĩ ĩyo waikaraga Mũrang'a Mũkũyũ nĩ ũkaga Mũkũyũ nĩ ũkaga mũno mwandĩtire for 1 year twandĩtire for 1 year rĩu rĩ mwandicairie atĩ kũhikania we nĩ waimire na idea kana nĩ ũyũ kana nĩ gwĩkora kana wahikie nĩ tondũ warĩ mũritũ aca twathirie ũguo tukiaragia gũgĩtuĩka nĩ arenda kahana ngĩkiuga tondũ ndĩna ũhoti ũcio wa kũmũkuĩra ũramũkuĩra wĩ kwanyu aca ndamũkuire ndĩ gwake ũguo tũrathiĩ gũceranĩra tũgĩũka akĩnyonia aciari ake na niĩ ngĩthiĩ ngĩmonia aciari akwa ngiuga meca aciari metĩkĩra rĩ ngiuga no wega hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ 2022 just the other day rĩu rĩ wahikania mũgũikara Mũkũyũ ndahikania nĩ ndacokire ngĩona wĩra Sabasaba o wa ndereba na ngĩũthiĩ na rori nĩkuo twathamĩire mũgĩthiĩ mũgĩthama rĩu tũkĩambia maica maitũ ma kũhikania rĩu njũria atĩrĩrĩ mwambĩrĩirie Sabasaba Sabasaba mũgĩikara kũu mwacokire gũka gĩcagi-rĩ gĩcagi tũrokire mwaka last year mweri wa 10 kwaritũha nĩguo mwahotire gwaka kamũciĩ gaka ũguo tuokire tũkĩhota gwaka kamũciĩ gaka kĩrĩa twacokanĩrĩirie ona ĩrarĩ o nyũmba njerũ rĩu rĩ njũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ mũgĩũka na mũkĩambia gũikara gũkũ kana kanyuke na ũkũrũ wa mĩaka igana 2 years next month 2 years next month May 30 na wĩtĩkie nĩ mũikarĩte rĩ kana karĩa kembere ya kau tũragĩire rĩ onako karatani 2 year next month koguo nĩ mũracerwo nĩ maũndũ orona ingĩ rĩu ndĩ ndĩna kangĩ thutha wa kanyu au nĩ mũbatiĩ mwĩbange mũtegera mũbatiĩ gũtegera na ihenya mũno rĩu njũria atĩrĩrĩ mũgĩgĩũka mũka gũkũ nĩ mawĩra marĩkũ mũrutaga mũikara gũkũ rĩu niĩ ndĩ gũkũ nĩ ndutaga wĩra wa rori bado wa gũitĩra andũ mĩthanga gũkũ nĩ thiaga ũguo ngetirwo wĩra handũ ngathiĩ ngaita material ũgathiĩ ũgaita material rĩngĩ ũkaheo kĩbarũa na we nyina ataria rĩ ũrutaga wĩra ũrĩkũ ndatigwo nĩ gũtua mere na mũrũri atũthia gũtua macani nĩ ndabundi no tikia tene kiro nyingĩ tondũ nĩ hĩndĩ ndĩragĩbundithirie tondũ gwitũ gũtikire macani ndoka gũkũ ngero wethiĩ tuge tũigana ũna thiĩ njethe mũtu na wethe nyeni nĩ sawa rĩu njoke njũrie atĩrĩrĩ rĩu nyuĩ mũkoretwo mũgĩikara kũndũ gũkũ tũkoretwo gũkũ nĩ atĩa gwathire nĩgetha nyũmba yanyu ĩgwe nĩ muona haha ta hangĩgwa aca tũtionaga tondũ no ho tũkĩrereirwo muthenya ũcio gwathire ta nyina atariĩ tũtarĩrie kwarĩ mũthenya wa Monday rĩ rumu icio twakĩte nyũmba ya rumu igĩrĩ rumu ĩno na rumu ĩrĩa mwena ũrĩa warĩ bedroom ĩno warĩ sitting koguo kararĩ kanyũmba ka rumu igĩrĩ nyũmba ya rumu igĩrĩ rĩu kwĩ Monday 5:11 cia hwaĩ-inĩ nĩguo hambire hagĩitĩka tĩri mũingĩ mũno na thutha wa nyũmba ĩrarĩ nyũmba yake ya mabati ona kuo ona mũtuĩte na mahiga nĩ gũkoroga tu marakorogete tĩri ũrĩa waitĩkire tĩri ũiganĩte na nyũmba tĩri tũkĩigua puff tũkĩamba tũkiuma kũrora nĩkaĩ gwathiĩ atĩa ona mbere ya mwana arĩ toro tũkĩamba kũmũkĩria koguo no Ngai tũtambire tũgũkĩria mwana tũrũme atĩ ko mwana ũcio nĩ akorirwo ko nĩ akorirwo toro we could be tũngĩraria ũhoro wa story tĩri ũkĩamba ũkĩitĩka mũingĩ tũkiuma nja kwĩrorera
Riu muthuri agithi na hathutha kwirorera kari kigwathi gagikora ni tiri muingi hindi mami agikora kiambata akimura ati he tiri ucio ndukambe gukua he tondu ni muingi muno ona tutaninite ndaika ta 20 cio uri ungi ugikuruka ugitika riu nora githi giki ki haha kiu nikio kiigana ta giki giokire kiingirite gioka kiingirite na bedroom na table room yothe ngutwa makire tondu indo ciothe imwe ikombe ki ciothe twaragota guku murango-ini tukiari githuki kire na biu giteka tukiuga ni akiuga mutikamake indo ni gwetho ciethagwo tukiuga sawa gwituika tutigakome guku tondu na mwena ucio ungi wahota kumomoka tukiuga sawa tugithamira yumire ya mami yumire ya rugongo ni anake tugituika tuguthamire tutikambe gukoma ino tondu riu no neno ni yatuika ni yagwiro ire ngi ndiahutitio muno yahutitio na thutha kwi muthenya wa Friday gwikia Saturday 11 cia utuku ugo tuiguire tiri waitika tuiguire kiagamba no kindu kirito muno kuma kurora hari na itangi ya ituramurire inene hari na itangi mami agitwira tuigua mami nake agikorwo ni aigua agitukiria tukaigua ataria mutiukire mutiume kiuria kari ki mami kumete akijona nini ndaigua ni maigua ndaigua tukimura ni twaigua tukima kuma niguo turakora turi itangi ina mai twakoire mai maraganite riu okiraga wikitie maguru kira wikitie maguru ari ndia ego githeka buru gwageraga iguru ya bae ndu wa hinya wa Ngai mai mathukorire nyumba itwakora indo ciothe ciaraganite iratu ciothe cirerete iguru ni kuma tukiona hena murango ucio kwa bahati urahingũka na thiini tondu okora hingũka na nja mutingihotire kuhingo mutingihotire kuhingo riu niguo tumire kwa tukiona nyumba ĩrĩa ĩngĩ ni yagwirwo tukira Ngai ni wega tondu tutire mundu wahutio tondu gukorwo kwari muthenya ungiahutirie mundu mabati ma mothe mahutitie mari hakuhi kuhutia riko ni marambire kuherio nundu wa mwana ndakagerere hau atu ona tuge ati ona tutu imagine ko ituika riu riatwikire utuku mwitoro ri hangiari ugwati undu ucio ngiari ugwati munene muno kuona ni tunaitumio na cia kwira Ngai ni wega riu mwacokire mugithie ku riu thutha ucio twaheirwo nyumba hara ya guikaraga ni baba mukuru o tugetereire Ngai eke undu riu mwathami ihena kindu muhotire guthara twakorirwo twaruta kindu ta gitanda na nguo cia gwikira riu thaa ici ni rinyu muri ahoi toro kuhoya turahoya toro riu hena mundu urenda kumumiritie amuteithie kana no kumumiriria mara no ringire akumiriria niguo ni ma andu ingi bodo bakoragwo andu ingi bodo ndio wa tukoragwo turi akumiriria mundu ni gukwagira ni gugwika atia wiyumiririe riu thaa ici muti undu murabanga riu thaa ici gutiri undu tukoretwo tugibanga no twetereire Ngai eke undu turahoya Ngai mwirori wako tuguraigwa ni ati we have a very young couple nyina na ithe wataria me haha na you can imagine nyumba yo ni iragwire ithe wataria riu ndakina wira aragithie akoretwe mucii nake mutumia wake no igwa ni macani agituaga so andu ayo na mungienda ati mecirie gucokia nyumba ino it will take them a lot of time nigetha makorwo makimicokia but otore muithwi twikaga ni jetikite I believe in God ati mundu mothe ni megutwika mauko makigacira mwanake towe munini uguo witikirite kuhikania especially hinde-ini ta riri ni mwanake ubatie kunyitirwo in a very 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 big way ni mwanake ubatie kunyitirwo na njira nene muno na ejire imwe ya kuonania na kira merutanagiria no magiona support kuri andu aria angi riu ihoya ria nyunirire ku ithe wataria ihoya ritu ni mundu wothe ungikona uhoti ndakaire kindu kiria aratuteithia nakio ni kindu kinene muno hari ithwi tondu thaa ici tutiri onaki ungiuga ati nyina ataria ngimera ria mothe maratuna haria othe mari kiria othe mekuhotithio matuike gututeithia tondu thaa ici tutire na handu turaikara ni toro tuhetwo andu marari na handu hao riu we uratwirorera kindu kiothe ungikorwo nakio kana niki utuike wa gututeithiriria Thank you. I think the best thing tugiota kumwikira ithu especially ithura tungika ni kumuteithiriria mugie na kanyumba. I believe in undu mwenda kumumiria ndi murene ati maundu mothe mahape na kwa wega kwa ndura mihokete Ngai na ni tukugatharita uria Jehova ni tondu ndanareka nyumba ya nyutike ya ukorwo igithinikana ati mukwendera mutino kuo thiini ciana Ngai ni amumenyereire na akamenyera nginya mwana na inyuĩ mwihothe mwi save ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa uhoro wanyu. Agikorwo kwina andu ingenda kunyitirira mwiroreri
nĩ andũ aya nĩ ithe na nyina ataria maita maingĩ muona rĩngĩ tũgĩakĩra rĩngĩ atumia akũrũ na athuri akũrũ na rĩngĩ andũ rĩngĩ menake no andũ taya marahota gũkorwo makĩruta wĩra menake kĩnene ũguo nĩ mabatie kũnyitĩrĩrwo na njĩra nene mũno nĩgetha mahote gũthiĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ angĩkorwo wĩ hau ũguo kwa mbere angĩkorwo no heitha wataria wĩra that's number one angĩkorwo no heitha wataria wĩra nĩ ũkorwo mũteithĩtie na nĩ ũkorwo mũikĩtie mbere na ningĩ ũndũ tũngĩka nĩgetha andũ aya matige kũhoya toro no tũmateithĩrĩrie ũrĩa twĩkaga kũndũ kũrĩa kũngĩ tũmateithie tũmahe oro kamũciĩ megũikara o makĩbangaga ngenge kamateithia make nyũmba yo yehiga nĩ magaka ngenge kamateithia amathamie gũkũ nĩ akamathamia nĩgetha matuĩke gũthiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ nĩngwenda kũria andũ arĩa othe mũtwĩroragĩra mafans makwa arata akwa arĩa mũnyitagĩra partners yakwa arĩa mũrũgamaga nani nĩ ndamũthaitha rĩu nĩ ihinda rĩu ngwenda mũrũgame hamwe nani muhe mabati muhe ona gathimiti gakorwo nyũmba ĩkoragwo thĩ muhe ona mbaũ na muhe mĩcumarĩ nĩgetha andũ aya tũmakĩre o tũrĩa twĩkaga kũndũ kũrĩa kũngĩ mwĩtĩkĩre twĩke ũguo nĩgetha tũkorwo tũkĩmateithĩrĩria tũmakĩre na tũmahe mũciĩ nĩgetha ũhoro ũcio twĩke gũkorwo wĩ mwega ndoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na ndambĩrĩrie na wĩtĩkio mũnene ndaiganĩke twambĩrĩrie kĩeya ona thaici tũraria nawe mũtungatĩri na andũ angĩ mena hau kĩanda mathiĩ kũhoya twambĩrĩrie kĩeya nĩgetha mũthenya wa rũciũ twambĩrĩrie gũkorwo tũkĩmateithĩrĩria nĩ njũĩ kwĩna andũ abendi mwega mekũhutio tũhe ibati rĩmwe tũhe mabati merĩ tũhe mabati matatũ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrũgama na family no we wĩ hau ũguo na Ngai nĩ akũrathimĩte nĩ njũĩ nĩ ngũmwarĩria call you one by one na mũngĩhota gũtũteithĩrĩria arĩa mũngĩtwĩkĩria kĩndũ arĩa mũngĩrũgama hamwe na ithuĩ hei mabati hei indo iria ingĩ ciothe nĩgetha wĩra ũyũ tũwambĩrĩrie na ihenya nĩgetha andũ aya matige gũtuĩka hoi tondũ na ti kuga atĩ ti andũ materutanĩirie nĩ andũ marerutanĩirie no mũtino rĩ ndũkĩrĩ njamba na ũkoragĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkoragwo wĩho ithe wataria rĩ ndaheo mabati thĩ ndigũka tũkĩambĩrĩria wĩra tũhei mabati na nĩ njũĩ njĩra iria mũnginyagĩra nacio already namba ciakwa cia thimũ ciĩ hau 0794308645 mabati no ũguo ndamwĩrĩra ithe wataria nyũmba gũgĩkinya next week nĩtũgakorwo twĩ nayo nĩgetha na inyuĩ at least tiga kũmaka Ngai eho no ngĩona Ngai andindĩkĩrie na ndehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rĩ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũmwĩra atĩ nĩ mũgũkorwo mwĩna mũciĩ na nĩ mũgũkorwo mũkĩgĩa nguo na ihenya mũno tondũ Ngai ena hinya andũ arĩa mũratũrĩra mwĩ hau ũguo mũngĩtũhe mabati rĩngĩ we need to chip in we rescue them nyũmba yao nĩ we no gwĩte ũguo no twambĩrĩrie Sam nĩgetha mathiĩ matuonie nĩgetha tũkorwo tũkĩona nyũmba ũrĩa ĩrahanaga thank you otoguo tũmũmenyithie twamwĩra nĩ atĩ gũkũ nĩkuo kwa nyina na ithe wataria rĩu nyũmba yanyu ĩrarĩ hata tũtarĩrie ũrĩa kũrathiaga nyũmba itũ neho tũrahetwo ha gwaka neho tũrahotete gwaka nyũmba ya ndũgame haha ũguo nĩgetha mũndarĩrie ndĩ mwena ũyũ nyũmba yanyu ĩrarĩ kũ ĩrarĩ haha ĩrĩa no Koroge rĩu kĩgĩka gĩkĩ hatirĩ kĩgĩka kĩanagwaho hatirĩ kĩ nĩkĩo kĩrarĩ kĩa mbere kũgwa no haha bara nĩ hatũire harahĩte maĩ haha nĩ hatũrĩte harahĩte maĩ kuguo maĩ macio no korwo nĩmo maratũmire tĩri ũgunye nĩmo maracũngĩrĩire okay rĩu rĩ nyũmba yatindĩkirwo ta tũtarĩrie atĩ ũgũtara atĩ gwathire atĩ nyina ataria kwarĩ mandĩ hwainĩ nyũmba ĩno ĩna rumu igĩrĩ ĩno yarĩ citi gũkũ haha tũtikarĩte nĩkĩ haha nĩ citi-inĩ rĩu haha nĩ citi yarĩ ya rumu bedroom yarĩ mwena ũrĩa wĩna tĩri nĩguo bedroom harĩa haihũire tĩri ĩyo nĩyo yarĩ bedroom rĩu kwĩ mũthenya wa mandĩ hwainĩ nĩguo tĩri wambire ũkĩharũrũka ũkĩona to kũhumbĩra nyũmba tũkiuma nja tũikaranga nja nĩguo ningĩ twacokire kũigua tĩri ũngĩ nĩ waingĩra ũcio waingĩrire wokire waingĩrĩte na gĩtingĩ ũkĩingĩra sitting room yokire yatũrĩte indo ciothe ciarĩ nyũmba ikombe na andũ na icio na icio yokire yatũrĩte cigwĩte gũkũ thĩ tukiuga no wega tondũ gũtikĩrĩ mũndũ wagurara ĩgĩtigwo bedroom no yahutĩtio hanini na mwena wa na thutha tũgĩthamĩra rumu ĩrĩa yarĩa ya mami o tũthamĩire rumu ĩyo rĩ ũtukũ wa gũkĩa Saturday 11 kĩndũ na nuthu hau ũguo thinacara 11 na nuthu nĩguo tĩri nĩguo nyũmba ĩno nayo ĩngĩ yatuĩkire ya kũmomokerwo na itangire yarĩ hau rĩ itangire tũthiĩ ũgatuonie don't worry tondũ twĩna time rĩ toguo ũrakĩra mũroreri oro ũguo you can rĩu ndĩona kwĩna indo mũtanahota kũruta kwa indo tutahotire kũruta twaruta gĩtanda rĩu twathamirie gĩtĩ mwena ũyũ nĩgetha gĩtigagũtuĩke gĩa kurĩrwo nakĩo kĩramomokerwo aya so you know mũrori you can imagine Nick maũndũ-inĩ me mothe nĩ nyambaga kũgatha Ngai na kĩrĩa gĩgatũma ngathe Ngai nĩ tondũ rĩrĩ tĩri ũyũ wothe ũroka rĩ ũkĩte bedroom ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ
ati ko nyumba ino ya momokire utuku kundu kuria kungiari affected muno ni bedroom na bedroom ri ni kwinyue mwakomete umuthi uyu tungirari uhoro wa different story nikio twenda ni tukwenda kugatha Ngai muno ni tondu karehe na itangi rira riri au ya mami ari hau uri muberethi ekirite mai itangi riari utuko cia tirio wagwa ri itangi no ria gwirirwo hau nugo twakira niguo twakiraga ugo ora kuihurite mai guothe twakira utikitie maguru kiria kwana tariri tondu itangi ria tuthukire mai tukira Ngai ni wega nuko ni atugiteire rumu ino ni ina hau no na kwa murango wahingũkaga ũũ tũngĩakorirwo tena kĩrĩa tena ũndũ mũritũ mũno wa kuma thĩinĩ wa nyũmba ĩyo kwa bahati yakorwo mũrango ũrahingũka na thĩ ona tũrĩ rumu ĩyo rĩ Ngai nĩ tuonaga nĩ atũgitĩire mũno tondũ tĩri wa harĩa wothe wacokire na gũkũ ndwacokire kũrĩa twarĩ tondũ menye mwathama nĩ mũkire ningĩ nyũmba ĩno twokire rumu ĩyo ũguo nĩ kuo atĩ ona ko tĩri ũyũ nĩ wamomokire rĩ nĩ ũngĩamũkorire gũkũ ũguo rĩu rĩtingĩkĩrwo na nake gĩkĩte gĩkagwo let me touch gĩkĩ nĩkĩo gĩtingĩgĩra gatindĩkire tĩri okay. Na hena ingĩ ta inya. Okay. Thank you. Otoguo rakiigua mwirori tukire uko kwa nyina na itha wa Taria ni tondu wa rugano ruru turaheo rwao na ni wakiona nyumba yao ni maragiakite ino niho ukorwo hata ukorwo kirora wega ino ni ngofia ya nyumba uguo ni kuani ati nyumba yao yothe ni rikitie kumomoka na nyumba yao ni weno ikomete haha uguo andu marerutaniirie andu marari na kio kinene muno no turatuga ni ati guti mundu hoyaga akorwo ni thina ni gukoraga mundu and I think andu ra mutwiroragira ko tohota guteithiriria couple ino is a very young couple na matirahoya ati cia kuria na cia ki kwirutira ni merutagira wira na ni merutanagiria no ikorwo wi hau uguo to nini njui ni mwikuona ni moko ni support ni ngwenda go promise andu aya ni to ni twitikitie Ngai uri iguru muno aikorwo Ngai ni anjitire na ni mwihokeku ni kuheana resources cia nyumba ino tumiake kuma muthenya wa rucio nigetha gwikinya next week either Friday kana Saturday nyumba yanyu korwo irikite na mutore wanyu uthie na mbere kama kawaida na ithu tukwenda kugatha Ngai muno na tumutie muno ni tondu wa ugu ari mwega no ni ngwenda kumumiriria ndimwire atiriri maundu maria mothe Ngai ekage na gitumi na nigetha ritwa ria mwathani rituike ria kugocwo ngumuhe story kamwe kaheanagwo ka mwanake umwe waturite arutite wira kwa muthamaki na mwanake ucio waturite wira kwa muthamaki ri ni umagiriri ni araga muthamaki atiriri maundu mothe mekikaga kwa wega ni undu wa ritwa ria mwathani na rigocwo riu me conversation iro yothe ati Ngai ndahitagia na ndutagwo mahitie na mundu mothe mekaga kwa wega ni undu wa ritwa riake riu mwanake ucio ni mathia na kuhitana muthamaki na magathiuruka uguo na magathi kuhita kundu kuria kungi guothe muthenya umwe ri mwanake ucio mathia kuhitana muthamaki ri ni mathire handu magithi kuhita githaka-ini magikora kimuti kigwite na kimuti kia gwite ri mwanake ucio tondu ndangihotire gutinya kira muthamaki ndeithiriria nyite nigetha hote gugitema nigetha tote kuhitukira unfortunately ri agithi kunyita kiruhonge kuri agitema uru agitema muthamaki kara anyita atema muthamaki kara ri muthamaki ni arakarire muno no mwanake ura kimwira Ngai ndarutagwo mahitia eka uria kwagirire na maundu mothe mahanika kwa wega kwa ndura mehokete Ngai muthamaki ni arakarire muno na akimwira ndunginde makiara na ucoke wiki uguo koguo agithia akihingirithia mwanake ucio thero tondu ni amutinia kara muthamaki no kwira gwa atiriri hindi ingi muthamaki agithie kuhita eiki tondu mwanake ura mathia nake ri already ni atinitio kara ri koguo ri eiki ri ekugwa githia kihofanirio na hofanirio ri akinyitwo na ndura manyitanaga andu magithie makioya muthamaki makimuhingira mathie kumuhingira ri makimwira riu twikaga ri ithu ni kunyita tunyitaga andu na turutaga andu magongona kwa ngoma na we tondu ni woka na wi muthamaki gukorwo igongona riega tukuruta igongona fortunately kana unfortunately ri ria mathire kumuruta ri magithie makinotice ndari na kiara kimwe makimwira ithuiri tutirutaga mundu tari complete ni tondu wako wa kiara kiu kimweri ni twakurekereria tondu we nduri mukinyaniru na ndungagirika wa igongona rugano ru raturuta ati itha wa Taria
Rũgano rũu nĩ rũratũruta atĩrĩrĩ, maũndũ mamwe nĩ mekĩkaga nĩguo wone wega, nigetha wone wega tondũ mũndũ ũcio kwarĩ na ciara icio ciothe rĩ nĩ angĩarutirwo magongona na rũgano rwake ruothe rũngĩkorwo rwĩho. Haya, mũthamaki acoka rĩ agĩthiĩ akiuga atĩrĩrĩ, mwanake ũrĩa ndahingĩrithirie njera rĩ nĩetwoke haha oke nigetha tondũ niĩ ndakĩhonoka rĩ. Mwanake oka akĩmũria atĩrĩrĩ, we ũnjĩraga maũndũ mothe mahanĩka kwa wega, na nĩma nĩndetĩkia maũndũ mothe mahanĩka kwa wega. Niĩ rĩ nĩndakĩhonoka tondũ ndirĩ na kara, no we nĩkĩĩ gĩatũmire Ngai atũme ngũikithie njera? Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũthamaki, Ngai ndarutagwo mahĩtia, maũndũ mothe mahanĩka kwa wega kwa andũ arĩa mehokete Ngai. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, korwo ndwanjikirie njera rĩ, high probability ya gũthiĩ kũhĩta rĩ tũngĩarĩ tũrĩ ithuĩ rĩ, na tũrĩ ithuĩ rĩ tũngĩanyitirwo tũrĩ igana twathiĩ kũrĩa rĩ niĩ ngĩarĩ na ciara ciakwa ciothe, koguo niĩ nĩ ngĩarutirwo igongona we koguo niĩ na kũnjikithia njera rĩ kwarĩ kwa wega nigetha hinya wa Ngai wonekane, tondũ ko marĩ nake ithe ti ũngĩakĩrutirwo. Ũguo maũndũ-inĩ me mothe rĩ, in all circumstances nĩ tũbatiĩ gũcokagĩria Ngai ngatho na kũmwĩra nĩ wega, and we need to see the bigger picture atĩ Ngai nĩ aramũhonokirie, arahonokia mwana wanyu, aramũhonokia inyuĩ. Indo ici nĩ gũthũkũmwo ithũkũmagwo no mũkũgĩa ingĩ tondũ Ngai nĩ ekũrathima wĩra wa moko manyu, and this is the beginning. Na inyuĩ mũtirĩ andũ a kũiguĩrwo tha tondũ nĩ mwĩrutagĩra wĩra na moko manyu. Ũrĩa ithuĩ tũngĩmwĩka tũrĩ andũ a Ngai nĩ kũmũmĩrĩria na tũmwĩre ithuĩ tũtigũtuĩka andũ arĩa mokaga kũmwĩra maũndũ mothe nĩ mekwagĩra, ithuĩ tũkũmũhunjĩria kĩngĩ atĩ ũguo kũhanĩkĩte next week mũkinya mũthenya wa Friday nĩ mũgakorwo na nyũmba yanyu na mũthiĩ mũingĩre nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani. Koguo angĩkorwo wĩ hau ũguo, this is the day to preach the true gospel of Jesus Christ. Andũ arĩa matehotete na arĩa matarĩ na hinya, angĩkorwo wĩ hau Ngai nĩ akũrathimĩte o ũrĩa twĩkaga kũndũ kũrĩa kũngĩ, let's support this young couple. Nĩ anake aingĩ na airĩtu aingĩ mũno nini tũrageria gũthiĩ kũmahĩtana kũrĩa, tũrageria kũmacokanĩria. You can imagine atĩ andũ aya nĩ very young, nĩ hĩndĩ mena kana kao ka mbere, ona nĩ maracokete gĩcagi na nĩ marambĩrĩirie wĩra, ona nĩ marahotete gwaka kamũciĩ gaka na no marathiĩ na mbere na kũruta mawĩra mao. Kĩrĩa marabatara tu no kũmanyitĩrĩra, tũmacokerie mũtũrĩre wao wa kawaida, mathiĩ na mbere na kũruta wĩra, thiĩ na mbere na kũhe mabati, he thimiti, he indo ingĩ ciothe, na ndakomitete nĩtũkũmakĩra nyũmba na namba citũ ci hau nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtusupport na twĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe. Nĩ ngwenda kũ-request andũ akwa, angĩkorwo wĩ hau no ũhe ithe wataria wĩra, wĩna wĩra mwega ũngĩhota kũhe ithe wataria nĩgetha ahote kũrera kana kau gake, na nĩ waigua nĩ akoragwo ndereba na nĩ ndereba mwega na nĩ arutaga wĩra ũrĩa ũngĩ mwega, tũmũnyitĩrĩre nĩgetha atuĩke wa kũruta wĩra ũcio na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka magũkorwo makĩgacĩra. Njarĩria hĩndĩ ĩngĩ nĩ ngamũhe namba yao, but for the time being let's support them, tũke twĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka magũkorwo makĩgacĩra. Ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu ũcio ũtũgũtuĩka gũkũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũke tuonanie wĩra ũyũ ũrĩa ũrutĩtwo gũkũ, na nĩ tũkũmateithĩrĩria na nĩ tũkũmanyitĩrĩra na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũkorwo mekwanĩka kwa wega nĩ ũndũ wa andũ arĩa mehokete Ngai. Ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Today let us support this young couple na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma kũgacĩra. Ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Thiĩ na wega, tigwo na wega na raria thaa itigĩrĩria andũ makonana. Ngai amũrathime. Ciugo ciaku cia mũico nĩ irĩkũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ithe wataria? Ciugo ciakwa cia mũico kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gwĩtĩka mbu ĩno na nĩ mwatũteithia mũno. Nĩ wataria kuga atĩ tũkĩrĩkĩrĩria? Tũkĩrĩkĩrĩria ingiuga Ngai wa mũgambi amũrathime nĩ ũguo tũmwĩtĩte na mwatuĩka wa gũkinya gĩikaro gĩkĩ na kĩrĩa kĩothe mũngĩkorwo nakĩo mũtuĩke a gũtũteithĩrĩria. Okay, thank you very much. Gũcokeria ngatho cia mwanya mũno gũkũ twĩna andũ a itũra na nĩtwĩra nĩ tũkũnyitana wĩra ũyũ na andũ a itũra, rũciũ menje kĩea, niĩ ngethe mabati, niĩ thiĩ ngethe thimiti na indo iria ingĩ ciothe nĩgetha maũndũ mothe mahanĩke kwa wega kwa andũ arĩa mehokete Ngai. And I promise them thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru, Ngai ũrĩa ũtũmĩte tũte gwaka nyũmba 60, ĩno nĩyo ya 61 na nĩ tũkũmĩaka na ĩrĩke na maingĩre na mũciĩ wao ũtuĩke wa gũkorwo kĩgacĩra. Ngai ndakĩmũrathime, Ngai amwĩke wega, Ngai atuĩke wa kũmũrathima na amwĩke wega na maũndũ mothe matuĩke ma gũthiĩ na mbere makĩgacĩra. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, thiĩ na mbere na gũ-share. Let us make this family a very big family nĩgetha tũkinyĩre andũ aingĩ mũno tũra kũngĩhoteka nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Mavo Hill Safaris marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcera kũndũ guothe ũngĩhota gũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, Mombatha, kũndũ kũrĩa guothe ũngĩenda gũcera. Thiĩ na Mavo Hills, no magũtware Diani, no magũtware
Dubai no magutware Masai Mara no magutware Mombasa kundu kuu guothe ni mekorwo magigutwara nigetha utuike wa gukorwo ukigacira thiini wa maundu maria mothe ureka ngutige na andu metagwo Terrain Africa Properties Limited. Thank you. Thank you very much. Twacokeria ngatho cia mwanya muno ratwa mukira imwe kwa imwe kumagia guku ni Matu Jimmy guku ni kuo Saimo atutindagia toka kuona migunda niwe wagiuka na tai guku Ajirie ti hanene na bara. Although is not by the way hoti hanene na bara ni handu hega ningi mugunda riu andu mararigwo murimi oka na tairi Nete okagweka. Yes, thank you. Karibu sana twakunyita ugeni guku ni gwa Terrain Africa. Guku ni kuo Saimo mendagia migunda. Saimo mukihana atia? Tutina kaoru. Tutikire guku ground. Na igo turehere CEO. Ni kuhofaniria. Ahofaniria njira kiroko njira kuri andu mamutuma. Anda murango all day available. Njaga migunda-ini Jimmy. Akiheitha na ni akinya. No amweterora ndi mwetagirira. Otiboneki na ki ndo wake understand wira wake toru ni Jimmy ni hotete kudina mafundi ri ni ne joya moko iguru ni wira ucio ruta ndingiruta Daudi mwa mbere akihurira kuma kindu thaige ndirie wigitengera Twi wira-ini mana micemani ngi hau kadhaa na ni ndebanga ngetha gitukore. Thank you. Karibu sana Jimmy. Asante sana. Guku nikuo tukana Saimo. Ndakena muno ni kuona guku gwitagwo Barista Garden. Barista. Twirega kwendia mugunda kwanja phase 1 turikitie yothe haha. Na riu tuna Barista Garden phase 2 ina haria kianda. Ndio niki Saimo nda tuna botu geithie. Wabere jokita guku thank you muno. Geithie customers all the at Terrain Africa. Na ndagweta go deliberate tondu customers akire gitumite njuke guku ni tondu wa customers at Terrain. No ni marokire promito. Of course na erorerio the tafarire no ya gwa Karaja ndronia ni rakinyirie matatu ma 10 matatu ma 11 thiete muno araturite matatu ma 10 ta Kanyari andira bwatha ni kwenda gukirio ndronia ni aruga thiete muno ni Facebook na ni erekeire matatu ma 10 ma Kanyari njukite guku tondu kwi customers aitu marenda tumakire guku na riu ni ndiu mugunda uyu riu riria customer ariha ahingura kure gwitu construction account ni tuthia site visit na riu ene marendaga njuke ndionere riu ndiramenya riu mundu uri unginyonia mugunda ucio kuri uri no CEO we mwenyewe wa Terrain Africa nigetha ngione mugunda uri ukihana nyone niku nyone kiu marenda twake kihana atia na tukio details icio ingi nikio kuigwa ngigwetha nigetha unyonie Barista Gardens eta phase 1 juke nyoni uri hana kana customers yeri marenda gwaka mugunda kwina customer uko marenda mumakire marenda tumakire riu ndakira mwene mugunda ri ni ukiatuonie agiokia gituonie mugunda ukiriku na uri ukihana na agitwirio uri ukihana guku tiri hana atia ni kundu kuraga kuhana atia ningi riu taru nuona ndahota kwimenyera barabara igana atia uguo ndiramenya tukire materials haha ti hanene ha kuingiria cukuru ni ndaciona oro haha tia kuingiria ha kurehe material kuma ha kurehe onego mutwara no ndikarugano ndikahistory kanini ndikuhe gake tikwenda tikwenda yes riu ino no wakiona Simon no wakinywa kinyita CEO ni guku nenda gwakira customers guku ta mutariri ugwiga horo mutari horo ingi mugunda na murori wako ni wega tukurikene twakurie mugunda wa Barista Garden ati kwina andu mambite kwirigana twikuonia hara kwina andu mambite kwiriga broti ciao na number 2 tugikwira kwina andu mekwenda kwambiria gwaka na nikio tuka na CEO wa Promito thiini wa gikaro giki nigetha customers ake amenye haria megwakirwo na hote gwika maundu maria mangi mothe weyoka site visit na yoka on behalf ya clients yake na we woka kumuonia mugunda na ni ndoka guthukuma so tuthiite oro kahora thiite oro tire no horo mutari horo wigi mugunda uyu CEO mugunda uyu wa company ya Terrain Africa tutinagia 50 by 100 although twage ku submit document kuri we ni ukihota gwika atia kuthomera na kuona uria tukoragwo tutinagetie migunda itu maita maingi tugicariria customer aitu mugunda ni tu consider gatiri muno ni undu wa miakire mugunda uyu wa Barista tiri waguo ni watukanite mwena rugongo twina uyu
wa Maram, a bit of Maram, a bit of Maram iguru wenje njare ugakora red swell na area no ya matu maita maingi niguo ikoragwo ihana but ni twakenire muno mugunda uyu tondu kuingi kwaguo na no amenye ithuĩ gwaka twendaga Maram kana red soil koguo ti njũru na hanini hau ni turoraga ithabu riu tondu aingi aria maroka gwaka guku ri no nginya wake tĩri ũyũ maita maingĩ rĩ wa barista rĩ nĩ mwega mũno na kũrĩma na gwaka nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũrakĩenda kũrĩma rĩ nĩtwa wakĩrĩma hanini ekĩte na gwaka so nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa mũgũnda ũyũ tũtinangĩtie mũigana wa 50 by 100 nĩ ndĩmeraga mũno iwanja cia 50 by 100 itikoragwo na challenge ya gwaka koguo nĩguo tũtinangĩtie 50 by 100 50 by 100 okay cia gũkũ nĩ freehold o nĩ freehold na wauga tĩri nĩ both Maram na red soil koguo mũndũ no arĩme no ake rĩu ithuĩ tũkĩte mũno nĩ ũndũ wa gwaka koguo nĩ tũramenya wega atĩ gũtigĩkorwo kwĩna thĩna wa mĩako na kĩ gĩothe customers yakwa manjire mena nginyagia title nĩ mũrĩkanĩtie nao ũguo nĩ complete ũguo no twambĩrĩria gwaka at any given time security hana atĩa security gũkũ ikoragwo paramount tondũ nĩ wona cukuru ciĩ haha maũndũ mothe ma thirikari me haha tũkĩingĩra magoka gũkũ ũngĩrora mũgũnda ũyũ witũ rĩ nĩ tũkoragwo na security area a gũikaria nĩkĩ gĩtũmaga tuge ũikario nĩona wĩna matawa tũtingiukiuga atĩ tũkũmaiga ũguo tuge security nĩ njega na thitima na cuma iria tũkĩigithĩtie gũkũ so nĩkĩo twaoptire kũiga security ithuĩ kĩũmbe nĩ tũkoragwo na security erĩ ũmwe wa mũthenya ũmwe wa ũtukũ na ningĩ nĩ wega kuonania na mũgũnda nĩ wĩirigĩtwo na electric fence na wĩna kĩhingo kĩega na nĩ kũndũ kwega mũndũ ũngĩka atĩa ũngĩingĩra ũguo na material citũ tũtikaigua twĩna thĩna tũgĩaka gũkũ na kĩ rĩu twoka moita material cianyu rĩ aya no makũmũrorera but I'm hopefully ta rĩu andũ arĩa aingĩ matũigĩrĩragira gũkũ arĩa moka gwakĩra arĩa mambĩrĩirie ta rĩu ũngĩrora mũgũnda ũrĩa rĩ kũrĩ mũndũ wambĩrĩirie ndona harĩa andũ mairigĩte kũrĩa matigago indo ciao gũkũ mwena ũyũ tũrĩ reke tuge ũkora matikumĩtie mũno mũndũ wĩ mwena ũrĩa tũrĩ matimũkumie mũno ndigũkĩenda kuga kũrĩa kwa Ngũgĩ ndũngĩgĩtiga matirio gũtirĩ mũndũ ũhutagia kĩndũ kĩanyu thank you ngwendaga kũmũria ciũria ta ithatũ okay you are right understand atĩrĩrĩ hihi indo icio ingĩ kũrĩa tũngĩona andũ aya nĩ ndona gũkũ kũrĩ andũ aingĩ mũno makĩte materials ciao marutaga kũ no ũkorwo wĩa wana twĩ haha tũrĩ rĩ macinga ĩrĩ o haha macinga ĩrĩ o haha kũu kũrĩ andũ mararuta kagoto kũu kũrĩ andũ mararuta mahiga na bado kũrehe material haha kuma haha Ndarugũ rĩ nĩ hakuhĩ mũno na nĩ makenaga mũno makĩrehe mwena ũyũ tondũ gũtikoragwo na ĩrĩa toro ĩrĩa ya gũthima weight wa ngari gũtirĩ andũ macemanagia nao koguo nĩ makenaga mũno kũ deliver direct na no arehe mahiga ambate na mũthanga na no ũrehe mahiga na mũthanga ũguo na tũkĩnegotiate na andũ arĩa mara supply no tũmere ũkĩrehe mahiga ũrĩcoka na mũthanga ũgacoka na mũthanga angĩkorwo na mũndũ ũngĩ agũ-supply kũndũ kũrĩa kũngĩ ta rĩu rĩ nyũmba ciaku ũkĩhũra plaster rĩ mũthanga ũrĩa wĩragwo nĩ number 1 nĩ mũthanga wa matu nĩguo ũkorwo wĩ mwega mũno nĩ wakĩona rĩu wĩ gũkũ wĩ ũkuhĩrĩirie mũno ndĩna kĩũria gĩa kerĩ onakorwo kĩu nĩ njũĩ nĩ gĩcoketie gũkũ gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩakwo tondũ ti regulated nĩ gated no ti regulated ũguo ta rĩu for instance kũrĩ mũndũ ũmwe ũrenda gwaka kanyũmba kanini ga site house ũcio nĩ wake comfortably na ona mũndũ ũrenda kwambatia mansion kĩrĩa angĩenda gwĩka atĩ ndarĩ na ũndũ ũngĩ area ĩno yũĩkaine na kĩ ta cash crop yayo gũkũ rĩ mwena wa matu maita maingĩ cash crop ya gũkũ rĩ reke nyambe njuge atĩrĩrĩ wendia wa mũthanga rĩ nĩ mawoyaga wĩ cash crop tondũ cash crop nĩ kĩndũ kĩrĩa we wendagia wone mbeca koguo nĩ mendagia mũno mũthanga mwena ũyũ no kĩrĩa kĩendagio mũno gĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ maembe na macungwa marĩa metagwo tũmacungwa tũrĩa tũnini twĩtagwo atĩa tũthandara nĩ kũrĩ we nĩ kũrĩ maembe metagwo tomi ayuya wĩa nĩ kũrĩ maembe metagwo tomi nĩ kũrĩ nĩguo metagwo tomi tũkwenda kũmona mwĩroreri confirm tũtũ tũngĩrauga nĩ tũthandara tũthandara tũrĩa twaya yellow nĩtuo tũrĩa tũtũgui na maembe ũguo nĩ takuo gũkũ nakuo no kũndũ very rich tĩri waku angĩkorwo kwĩna indo icio
mugunda haria uria wirigite ri ahandite kinya mikorofia akahanda maembe akahanda tunyamu tutuga ni kwega muno tiri wa guku ni mwega na riera ungirora ni ithaa ririku na riera rikuo ri ni akwa ni kundu kwega tondu ndakuri uguo tondu riri some of these customers riu aria matuikite ito na mararia kure ni makanjira tathi turore ona niki mundu angikira kou koguo ndukunjuragia aikaria guku mateithikaga ate ndirathi menya irie twi fact finding so kia ciuria Kelly ndakwira kindu gitagwo macungwa ni mandu wega riu nirikitie kumenya atiriri andu ni macenjetie urimi wa mburi iria cia kuria cia tucietaga cia woria makarehe ngoima ni undu wa riera guku okay oi turakira kanyumba kanini ri in fact arenda kuiga mburi nikio arenda ga site house then acoke ige mburi atiriri ari guku akone ta December kana ni kiaga kanyamu arikiriaga ngoima irandu wega muno guku okay no arike ciuria ciothe ni ndaigua ta I think ino ari phase 1 and broti ciothe ni thirite guku phase 2 ni tutigetie broti nini Jimmy tondu maita maingi ona no nyende kani kamwe we guku ni ukuya kamwe na no ngugutwara nende hago kuria kwa Promito nende hago ni ndaigire ndimateithie mateithie biyo ngugutwara handu hangi ngunia handu twinaho uyu wa mbere uyu ni muthiru phase 1 ni thiru okay phase 2 niguo arauga niguo ingiona kindu niho tutigetie broti ta 8 hau okay so broti mundu angenda broti ukwangika atia na ihenya maturagira thimo na maita maingi Jimmy hana otawe heanaga yakwa okay 713 64 22 21 iyo ndio yako no ta riu twishu-ini ri kuri mundu ngituona ende gutugurira na ndiriho ni heanaga ya office ni 0784 355 161 magikwa matihuragire ni thank you uguo niguo kuri kire ingenda kuga ri onako ngukite ni undu wa customers yeri na ningwenda kuona na kungiri ona ngicamania na angi mekwenda gwakari o riu tue guku site ino matwire o riu to ni tuguko tugika kaundu guku by the way ni ndaririkana na ngugikiuria gituritio hena murata witu witagwo Ngerusha akorwo kuri Saudia manjuragia atiriri kai mutaturagiria Jimmy ni nyumba ya muigana uriku tungiaka the moment yakwira Saudia ni uramenya income yake ndikiri muno hari ungi uyu wi plot cia number 1 ni arenda kanyumba takale turakira kamuigua kabesha nini riu ni ona no wega ndagi kunyita ciuri icio ni ukumacokeria haha nigetha no maigue me comfortable tari mundu tekwenda maundu manene muno ri no tumwakire kanyumba takaria kanjuki ni koikaine muno ni taka bed sitter na ni taka 1 bedroom tondu kena ha gukoma kena ga sitting area kanini kena ga kitchen na kena bafu yako na kioro theini iri mundu ungienda kuga ati ni ndirenda gwacoka nduike ni ngakombora kari biro 1 million ndirakwira nyumba cia biro around 1 million kuri gaka kage nako turakira kamuigwa ona kore kamuigwa to minene hiria kidogo ni undu wa maundu maria twaririe na andu a mucii ku kidogo tuki understand no iri origin oroyo no gike mathafu mariri taruka nyumba ka 1.5 ri nyenda atwike mathafu macio ri taruta thimu iria turakuheire twa iki atia tathie kakirita ine ni umenye tara kakirite iho oya 1.5 ke we kire atia 1.5 ri ino ri ino ni tu twasium ndo no kiona no kihurire andu aitu kurio mere tugwikire BQ yake 1.5 nikingiruta ri kwangerekana 1.5 ri ungirora 30% ri ni mana ma 50 ugwe ithuiri ta Promito ri ni tugugwethera difference yewengi milioni 1 na 50 eno ri nituge ni ukwenda kurihana miaka takite 5 iyo ri eno itigarite 10-15 no ri umirihe na 60 months okay 60 months kadimishokere 60 months so tukuhe milioni 1 wewe the 450 then na ithu tuke haha tueyo tumi divide na mieri 60 all right urire ha 17 na 500 ungiongerera ka interest gaituri hau ri ni mbeca ungihota na uri ni kanyumba ni tuge ni ngiri ona kana 25 this is affordable ni mbeca ri ungirihaga non ni gwaku na ni kuora ikara koguo no talent ire urariha 1 bedroom na Nairobi exactly you're very right riu aria mangikoma magurite mugunda guku ri na kwi mundu ungienda takau ri akorwo ni acokaniririe ringi 450 ri na ni to nginyagia korwo hamwe eta
mĩbango no amĩkĩre o kahora rĩ 450 ici 1050 rĩ rĩu nĩ tũkũmũteithĩrĩria milioni 1 ithuĩ tũkũmũteithĩrĩria na rĩu taito nĩwona tũramenya wega rĩu due diligence nĩ hũthũ tondũ agũrĩte mũgũnda kũrĩ andũ tũĩ ũguo nĩ tũramenya hatirĩ na nganjoro na hanini na tũmwakĩre na tũmũtigĩre nake arĩhage 17,500 ciongererwo interest cioke 20 kĩndũ nĩcio arĩrĩhaga rĩ already ena kamũciĩ gake. Yes, thank you gwĩciria ũguo nĩguo tũgwĩka wa mbere thank you Jimmy tondũ wa gwĩtĩkĩra kuona site ĩno nawe brot icio tigarĩte hũrĩa Simon nĩgetha ũgĩ na kũgĩa na brot icio nĩgetha 0713642221 wani hamwe nake nĩgetha wĩgĩre na brot tũkũrehete Jimmy site no tũtikwenda gũkũ athiĩ tarĩ ona mũgũnda twĩ naguo mboru wĩtagwo Miami 001 wĩha wonete na ngenda kũrĩrĩria oro ũguo tondũ Miami tũĩ kũrĩa Florida no reke tũkĩone ĩno reke tũthiĩ tuone mũgũnda ũcio nĩgetha at least mũrori akorwo na variety heno ndũngĩenda kwenda kuongerera mĩgũnda ĩno rĩ mũndũ gũkũ tũrĩ rĩ tũrendia 300 okay wagũra na installment tũgakwenderia 350,000 mĩeri 6 na nĩtwacokire tũrauga atĩrĩrĩ arĩa othe marĩgũraga broti inyakaci nĩ tũrĩ mairĩgagĩra na chain link na tũgekĩra mũgũnda wake gate teno no tũgakũhũthĩria tarĩu ithuĩ na mbundarĩ to tũkwenda kũiga mburi rĩ tarĩu ta icio mauga itigarĩte rĩ tũkwenda kuoya broti ta inyanya to tũkwenda ĩka ĩmwe ithuĩ tũgwĩkĩrwo atĩa ona inyuĩ tũkũmũirigĩra ũguo wothe nĩ ũgũtũirigĩra nĩ ũgũtwĩkĩrĩra mburi ta 2 kuo icio nacio no nginya ngakũhe mburi 2 wakĩona irio rakĩũragĩra mburi nĩ cioneka tũthi tuone ũcio ũngĩ match gũkũ nĩkuo Jimmy ĩno nĩyo ĩtagwo Miami kũringana na umĩte ku mũndũ wa Gaturira angĩmĩta Miami nĩ Miami atĩrĩrĩ tondũ tũkugĩte ũrĩa ũngĩ ithuanga tũkuoya ũyũ nĩguo mwega ũyũ nĩ mũgũnda wĩigĩte wega mũno by the way ĩno nĩyo project ĩrĩa tũrendia ihinda rĩrĩ ũyũ nĩwe mũhiki ũrĩa wĩ riko ũyũ akĩrĩ nĩ mũhiki ũrĩa wĩ riko ona tũgeretie mũno twina 2 weeks ago 2 weeks ago yes twawambĩrĩirie ũyũ nĩguo tũkwenda ũyũ rĩ ũyũ ndona tarĩ gũtũ no na nĩ mũhiki nĩ mũgũnda mũthaka nĩ kũndũ kwaraganu wega na nĩ kũndũ gũthondekete jirani wakwa akoragwo arĩ mũgĩthi mũtarĩrie mũgũnda ũyũ ũikarĩte atĩa haya reke ngũtarĩrie mũgũnda wega twĩre mũrori twakinya kũndũ gĩtagwo Miami Coast tũkwĩte nĩ tũgũka gũkũ twĩna CEO wa Terina Africa na twĩna CEO wa Promito thĩinĩ wa gĩkaro gĩkĩ tũramũtwara nĩgetha one project ciothe cia Terina Africa iria kwata kuona kahinda gaka mũtarĩrie mũgũnda ũyũ ũikarĩte atĩa mũgũnda ũyũ rĩ mwena nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ mũkawa wa Miami wĩ haha ũngĩthiĩ kũrĩa Florida kũrĩa wanjĩraga athomeire mwamwĩtaga Miami no rĩu tondũ mũtangathi witũ na mũmemerekia no agaturire agĩtũra rĩtwa rĩu nĩ Miami tũkiuga tũtigũgĩkania nake nĩguo twĩtaga ũngĩra kuma kũrĩa guothe tũma bara mũrimũ nĩ ũrĩ marũngo nĩ ũrĩ marũngo na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũgũrũki wake nĩ gũthiĩ gũtathimagwo twĩna macukuru twacemania na arutwo matiragĩtũhe tũkoha andũ aingĩ na ndĩrona irigicĩirio haha nĩ mĩciĩ karĩ haitonga handũ haha mũgũnda ũyũ kĩrĩa wĩkĩte rĩ rĩrĩa tuokire rĩ arĩa matwendeirie mũgũnda ũyũ rĩ nĩ marĩ nĩ dynasty cia gũkũ no ngĩakora mũgũnda ũrenderio nĩ dynasty nĩ kuonania ũtonga wothe warĩ kũ ũngĩrora harĩa rĩ ũrĩa nĩ jirani wakĩte nyũmba ndakĩona tũmĩciĩ tũrĩa tuothe tũirigĩire haha nĩ ndĩrona tondũ meiguĩte ĩni kĩrĩa mekire atĩ mũndũ hana mũtangathi andũ mena maũndũ mao andũ mena maũndũ manene na njĩraga mũndũ ũngĩenda kũmenya handũ hena itonga rĩ ũndũ wa mbere barabara ũraihu wa barabara na gũtinio rĩ nĩ kuonagia andũ acio ti greedy mũgũnda ũyũ witũ ũrigicĩirio nĩ bara 4 cia thirikari mwena ũyũ mita 9 mita 9 nona hau nĩ hakwĩra atĩrĩrĩ nĩ handũ hega haha nĩ handũ hathaka mũno ũngĩacoka ũkore handũ thitima na maĩ ti gũthĩnĩka wa kerĩ ndacoka ndahenda tondũ rĩrĩ haiga igũrũ ũguo hena view ya area ĩno tarĩ ndĩra imagine ndũ ithuĩ nĩ gwaka twakaga tarĩ mũndũ agĩaka ka flat roof haha rĩ ndakĩona ta nguona macinga yothe nĩmĩonaga by the way kĩndaruma yothe haha wĩna view thaka mũno haha nĩ gũkũ nĩ gwatora flat roof na nĩkĩo raigua kinya rĩera rĩa haha rĩ hena breeze ĩho ũngĩrora mũno na nĩ ndĩraga eroreri kĩrĩa marĩeraga magaconsider ona ũngĩũka wĩ wika wone mũndũ wa itũra akũrĩte hapa naweza pata shosho wa miaka 100 kwenda juu
wambe umenye rĩera rĩu nĩ rĩega Anita nĩ maũndũ mangĩ rĩu no honeke mũndũ mũkũrũ ũyũ nĩ kuonania ndathumburwo nĩ rĩera ningĩ ndinacemania na mũrĩu gũkũ njohi gũtirĩ gũkũ itũra rĩrĩ we nĩ andũ manyuagĩra Heineken hwaĩ-inĩ igĩrĩ tu cia kũhinga wĩra ũhoro wa njohi ndikĩũĩ mũno tondũ nĩ kuona gwitũ tondũ rĩu nĩ twĩkĩre kamũigua nyuaga so nĩ mũbarozi kũu nĩ kwa barozi anyuaga kaviena nayo nĩ ĩkĩrokagĩrwo nĩ ndũngĩũkĩra rũcinĩ ũnyue Heineken gũkũ nĩ kũndũ kwega, it's a very beautiful wĩna ngũrani kidogo nĩ ũrona gũkũ na andũ nĩ mathere rĩu rĩ nĩgetha ũmenye nĩ ndenda gũkũ rĩ nĩ ngũkũhe kaoba tiga ithuĩ rĩ mũndũ ũrĩa ũkuga nĩ agwaka arĩ wa mbere gũkũ rĩ ithuĩ ta Promito tũkamũhe 100 ũrĩa ũkuga nĩ agwaka gũkũ 100 thiĩ ngĩ nĩ ũtagi ũrĩa ũkauga ũigua kũria matirĩ cingĩingĩrio atĩa ũcio kana atwĩre ũguo ũcio nĩ wangĩrĩra kũirigĩrwo kana gwakĩrwo whichever the case Sara witũ na ngũrĩte iwanja inya ũcio rĩ rĩu ndĩmwĩre nĩ erwo eheke na ihenya mũno moke make gũkũ Joy witũ nĩ tũrĩ my sister wĩtagwo Joy tũĩ watwĩra ũguo nĩ ndĩ aikaraga kũrĩa America o rĩrĩa gweta America rĩ ona nĩ witũ na tũtagĩteirwo andũ othe a America na itũothe na my sister ũngĩ wĩtagwo Wambui aikaraga Boston yerĩ no Wambui witũ nĩ athamire athĩ kũrĩa New Jersey ndĩrĩ na Ibrahim wĩta kuga mũtumia wake nĩ mwarĩ wa nyina rĩu rĩ no tuge atĩrĩrĩ no tuge anyita we Jimmy ũrĩa ndatiga na ũhoro ũcio nĩ ndenda kwendia broti niĩ tuge mũranĩri twaka ũkũmia Mikot twĩna cia 50 by 100 nĩ kũndũ kwega tũgo Jimmy Origa nĩ kũndũ barabara cithondeketwo wega nĩ kũndũ kũigananu wega kwĩna barabara kwĩna thitima maĩ no mona harĩa Jimmy me harĩ ũguo mũno kũingĩria maĩ na cia ici tũrendia mbeca cigana Jimmy iwanja ici tondũ ngũgĩ nĩ ũrĩa tũrendia rĩ wagũra kashi nĩ 350 okay we ũngĩhota kũrĩha ta tuge Buda rĩ tũmũhe mĩeri 3 rĩ arĩhe rĩ Buda na ũngĩ na ngũgĩ nĩ 380 acio matingĩona mbeca kashi nĩ njũĩ nake ũngĩ rĩu ta ũtangĩona mbeca icio cia mĩeri 3 rĩ no na Buda rĩu tũkũmenderia 380 nĩ twamatigithũkania na Joyce witũ na Kate tondũ Joyce nĩ mbeca acio akashi twacoka tũkauga atĩrĩrĩ ngũgĩ aruti akia kamera rĩ nĩ njũĩ marĩhaga wega nĩ tũngĩmahe mĩeri 6 makorwo marĩkia tũkamarĩhia 420,000 yes nĩwe marĩhaga nĩ 420 mũndũ wa mĩeri 3 nĩ 380 andũ a kashi 50 na wagũra iwanja inya kashi tũgakũirigĩra na chain link no atwĩre atĩrĩrĩ reke njĩke quotation yakwa ya mbeca icio mũkanengera Jimmy niĩ ngwenda perimeter wall ithuĩ tũtikoragwo na thĩna kũrĩa ũgũtwĩra mbeca icio tũtware nĩkuo twĩke that's very nice ũcio nĩ ũndũ mwega mũno ndakwenda mũno ĩno nĩ ndamĩenda mũno ona tondũ ngugĩte harĩa kĩanda gũkũ nĩ kwega nĩ kũndũ kwega gũkũ nĩ matuta ni ũramenera ũrĩa kĩrĩ haha ndĩ ũmenyaga handũ ũrĩa haha no kamenya nĩho town to nĩho cukuru ona flow ya andũ nĩ gũgũteithĩrĩria this is very nice congratulations still in Africa na ngũcagũra mĩgũnda ona kĩreke ngiũke tũtimenyaga ũrĩa gũrathiĩ na rĩu nĩ hĩndĩ twamenya kũrĩa ũhoro ũtigarĩ gũkũ this is very nice good ya para materials na maĩ indo icio nĩcio tũrona tĩri naguo nĩ mwega reke ndĩkie na rĩrĩ ngũgĩ kwĩra Jimmy atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio ũrĩa wĩikarĩte wega rĩ nĩ ũndũ wa bara inya rĩ ona ithuĩ tũkĩũtinangia twaugire o mũndũ kĩwanja ta rĩu ũyũ number 1 rĩ barabara nĩ yake nĩ ĩno ũcio wĩ thutha wake rĩ ena bara o mũndũ ena bara yake rĩu no ũngĩũka gũita material ũrĩitaga o ha mũndũ gũtirĩ atĩ ũrĩa tũgaga iwanja igĩrĩ bara igĩrĩra o haku ũrĩa wĩikarĩte wega which is very good congratulations thank you oguo tũraiga ũrathimũ 0713 64 22 21 na no hore 0794 355 161 ũgĩe na broti yaku take advantage of the season ĩno nĩcio broti tũrenda nĩgetha o tũguo werũ arĩa mekũra gũkũ angĩkorwo nĩ ũkwenda gwaka wa mbere Promito nĩ mekũrũgama hamwe nawe ũkĩte gũkuonia mĩgũnda nĩgetha wĩtĩkĩre gũtake advantage of the season na Jimmy wakĩra nĩ kũndũ kwega na cio nĩ tũiga nĩ kũndũ kwega nawe ĩtĩkĩra gũtake advantage na nĩ njũĩ nĩ kũgĩa na mũciĩ waku tũgacokia ngatho thank you